Dena mwihoko munene muno we mwiroreri wa television ya Kameme TV ne uma na muthenya mwega muno wa gatatu wa kiumia giki na ngihoka mihango yaku no amirikireria wega ya muthenya wa omothe ithwe na ithwe guku gwa television karia wendete ga Kameme TV twatinda tugikumathira ndeto na nigetha tukumenyithia uria bururi wa Kenya wa gitindo kigariura kuma kiroko ginyagia mathaa maya ma hwaini nikio tukuhaririirie mutaratara mwega wa mutamburuko wa mohoro no tutanambiriria reke ginya mbe gumenyithie mamwe ma maria tukuhaririirie. Mamwe ma maria tukuhaririirie mutamburuko-ini witu wa mohoro. Kamete ya ithurano na mihaka ABC kwambiriria wandikithia wa aikia kura kwambiriria tariki 4 mweri wa 10 gukwigitanya kwandikithia aikia kura milioni 7. Sababu nasikia mmesema mtanirudisha. Mnataka nikuje na chama gani huku Kirinyaga? Gavana wa kaunti ya Kirinyaga ni wa iguru guthugunda reciria ria gukahuranira giturwa kia gavana wa kaunti no akihuthira tigiti wa kiama kia UDA kiria gitongoragio ni William Ruto. Mihango yao muthenya gutharara mwena wa Naivasha thutha wa ikari kuhinga barabara ya Moi South Lake na ni thutha wa borithi cia kurangira iria ria Naivasha kurathana kuraga mutegi umwe wa thamaki. Na thirikari kuhitukira ministry ya ugitiri wa thiini kuga makiria ma mbeu njithi 30 na makuite kana kura maitho na ni thutha wa kunywa njohi njikirire mukana. Macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera thiini wa mutaratara na mubango wothe wa mutamburuko wa mohoro ngakunyita ugeni ringi ngikuririkania no ukorwo kiaraniria hamwe na ithwe kwetukira njira citu ciothe ya Facebook ya Kameme TV Kenya yakwa mundu kiumbe Gichimu Joseph na ningi kuria kwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 kuria kwa namba ya themethi ni 21182 ojera wa tidati ya muthenya uyu wa gatatu wa kiumia giki mwathiriri na njira ciiko uria tugukorwo tugiteithania nake etagwo Nyambura mwari wa musha thiini wa mutaratara uyu wothe. Tukiambiriria ni ati kamite ya ithurano na mihaka guku bururi-ini IEBC ni yugite wandikithia wa aikia a kura ni utanyitwo kwambiriria tariki 4 mweri ukite wa 10 mwaka uyu na ugukorwo githie na mbere gwa kahinda ga thiku 30. Muikarire giti wa kamite no ria wikaine ta Wafula Chebukati augite itanya riao ni kwandikithia aikia a kura milioni 7 ona gutuika ni acakaite ni undu wa wagi wa kigina gia kuigana ta muhinga munene hari gukinyaniria ndeto ino yothe. Nugari wa Kamau no ratwambiriria na ripoti ino. Gĩikaro-inĩ na atongoria kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kwa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩakanio IEBC Wafula Chebukati atemanĩirie mũtaratara wa meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Chebukati akĩanĩrĩra ũndũ ũrĩa mekũiga mũhari-inĩ wa mbere kwa ihinda rĩrĩ ni wandikithia wa aikia kura makirongoreria kwandikithia andũ makĩria ma milioni 7 mbeũ njĩthĩ arĩa mekumũrĩkwo na njĩra nene ndeto-inĩ ĩno. We look forward to registering the 6 to 7 million unregistered Kenyans. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 namba ya aikia kura gwothe bũrũri-inĩ yarũgamĩire milioni 19 611,423. Hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte kamĩtĩ ĩno ĩkiuga ĩmũrĩkĩte kwambatĩria ithabu rĩrĩ nginyagia milioni 26,946,486 na mĩhang'o ya wandĩkithia ĩkwambĩkwo kwa ihinda rĩa thikũ 30 kwambĩrĩria mweri tũrorete. We have the pre-election period which we are now doing voter registration. Then we shall come to the election period and then the post-election period. Ihinda-inĩ rĩu kĩũria gĩa kana kamĩtĩ ĩno nĩ harĩrĩkĩte wega gũtabania gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte nĩkĩyumĩrĩtie thutha wa Chebukati kuga marĩ ona mĩhĩnga kĩhĩri ĩrĩ makũrĩire maitho nĩrĩahota kũhutia ũkinyanĩria wa gĩthurano gĩkĩ. Our problems now remain external problems which we have and which a number of them are yet to be addressed by our external stakeholders.
kwambĩrĩria mweri tũrorete kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ kuona thengia ya kũhũra cabi mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura. Mĩhang'o ya wamũrani wa ciama ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũyũ gũkũ kambĩini cia gĩthurano gĩkĩ kĩhingũrwo kwambĩrĩria mweri wetano mwaka tũrorete nginyagia tarĩki 6 mweri wenana mbere ya gĩthurano gĩtabanĩtio tarĩki 9 mweri ũyũ. Nĩ mĩeri 10 mĩtigaru mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte na kamĩtĩ ya IEBC nĩ yakĩrĩirie mĩhang'o ya gũkinyanĩria gĩthurano gĩkĩ ũmũthĩ makĩgũkĩra kanitha kũmateithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya wandĩkithia wa aikia a kura. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari. Mwari wa Kamau hau na riboti ya IEBC. Tũgĩthiĩ na mbere, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ rĩu nĩonanĩtie dalili ya kũigana atĩ nĩakirĩrĩirie gũkirĩrĩria na hakuhĩ kũingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto. Rĩrĩ aretha gũcagũrwo itĩna rĩa kerĩ thĩinĩ wa gĩturwa kĩa ũgavana kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Waigũrũ akĩaria na mũingĩ mwena wa Thiba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea augĩte atĩ kũrũmĩrĩra wendi wa mũingĩ wĩgiĩ kĩama kĩrĩa akahũthĩra kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu. Kimani wa Ngũnjiri nĩ arũmanĩrĩire na riboti ĩno atũharĩria wega. Murenda ngoka na kĩama kĩrĩkũ mwaka wa 2022? Ngoka na kĩama kĩrĩkũ? Kuria gĩkĩ kĩrĩa gĩikirio mũingĩ-inĩ nĩ gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩyo dalili ya ica ikuhĩ mũno ya kuonania atĩ Waigũrũ aya kũrigĩrĩria thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩkoragwo rungu rwa mũnini wa President William Ruto. Mahinda-inĩ ma ica ikuhĩ Waigũrũ akoretwo akĩonania kwaga kũiganĩra na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa ahũthĩrire gũthurwo arĩ ta gavana mwaka wa 2017 na thĩinĩ wa igeria rĩake rĩa gũthurwo itĩna rĩa kerĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Waigũrũ akoretwo akiuga atĩ nĩ arecũrania nĩ kĩama kĩrĩkũ akahũthĩra na ica ikuhĩ nĩ akoretwo akĩonekana gũkuruhana na ngwatanĩro ya One Kenya Alliance, kuona ona mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ erĩgĩte gũcemania na Waigũrũ mwena wa Kirinyaga na kĩhithũria atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya kũingĩra oka. I have not hidden away or shied away from inviting governor to consider joining that, because she is reputed to have sent a text message to one of our good friends. She said after we had the Oka meeting outside the Hermosa Hotel, she texted that gentleman and told him that is a man's club. And the message was well received. Am I going to take the offer? As I said, and I said before, I'm in the process of introspecting and consulting, and in due course you will know the course of direction that we have taken. Angĩkorwo Waigũrũ nĩ agũkinyanĩria itua rĩa kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA ta ũrĩa arũmĩrĩri yake marendekithia, nĩ kuga atĩ ũteti wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩno waya gũkorwo na ũrugarĩ mũingĩ, kuona mũrũgamĩrĩri wa atumia wa Kirinyaga Wangũi wa Ngĩrĩci ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrũmĩrĩri wa hakuhĩ wa Ruto na UDA nĩeranĩire kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana, na ũguo ithurano cia wamũrani ciaya gũgakorwo arĩ mũthukanio mũnene wa kĩũteti gatagatĩ ka atongoria aya erĩ. Ndauga nĩ inyuĩ mwaiga nĩmakũmenya twĩkwo maragia magecire tũtingiumĩra gũcaria kura tũcemanie ground. Mũndũ areĩtĩkia na nĩ aramenya kabisa andũ ma Kirinyaga menake nĩoke tumenyane katika kinyang'anyiro gĩkĩ kĩa andũ kĩa UDA. Nayo ngwatanĩro ya kĩũteti ĩrĩa yonekanĩte kumata gatagatĩ ka Ngĩrĩci na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico ciumia nini hetũku yaya gũkorwo arĩ ũndũ ũngĩ ũngĩrigicania gĩthiũrũrĩ kĩa ũteti wa ũgavana kaunti-inĩ ĩno, na makĩria angĩkorwo ndũgũ ĩno ndĩgũtebeba nginya gĩthurano gĩtabanio, na ningĩ gũgĩthingatwo atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karũa arĩ o kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, no ũrĩa kũrĩcoka gũikara thutha-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkũringana na ũrĩa ũteti ũkwĩyarĩra gatagatĩ ka rĩu na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte.
handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani. Fotio ya Kimani wangu njirima andu makirinyaga muramiona atia iguru UDA ni gutobora hamwe na ngirici no nyende kuigwa maoni maku. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka nake ni athingatite thirikari kurongoreria njira citiganite cia kwarahura utonga wa bururi na une thutha wa utonga uyu gukorwo hotomete gwa kahinda karaya. Kalonzo uria kwaragia ari kuria kaunti-ini ya Nakuru haugite ati kwarahura utonga wa bururi niguo kunyita itemi rinene hari kuhuthia ngarama ya muturire iria koretwe yambatirite na gikiro kinene guku bururi-ini makiria kurumirira kuongererwo gwa thogora wa maguta mweri-ini uyu wa kenda. Mwandiki witu Mora wa Gunya ari na riboti ino ya uteti. Mihango ya umathi wa kura icigo-ini itiganite cia bururi ya atongoria cia ngurani cia kiuteti ni thire na mbere umuthi guothe bururi-ini guku atongoria aya magitanya kwimathira ngumo ya kiuteti mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka atinda kaunti-ini ya Nakuru umuthi kuria acemanirie na atongoria na anyiti itemi a honge itiganite kuria thing'eriirie thirikari kurongoreria njira cia kugacirithia utonga wa bururi kumana na uria ukoretwo thararite ari itemi-ini ria kuhuthiria Kenya ngarama ya muturire na iria ikoretwo yambatirite na njira nene ica-ini ikuhi. Mafuta ikiingia Mombasa kabla ifike huku imeongeza 9 times. Sijui fuel levy, sijui water levy, inakuwa levy ingine inaingia at 56, 67 shillings I think maximum. Sasa inafika 134. Maajabu haya. Kuna kazi ya kufanya. Lazima tujali wananchi wa kawaida. Kalonzo akihuthira mwekeo ni ahurire ndebe ngwataniro yao kakiuga no eri na kioneki gia kuguna Kenya. Murugamo uria wikirirwo ritu na muikariri gitu wa KANU Gideon Moi uria watinda kaunti-ini ya Kwale. One Kenya Alliance, one nation, one people. In fact, mimi ningekuwa Raila na Uhuru ningekimbilia sana kuingia Oka. Kwa sababu building bridges, yani wana build bridges halisi ni Oka. One Kenya Alliance. Maya ni orire kiama kia DP kiamurite speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi ta murirukia wa federa ya kio githurano-ini kia mwaka ukite makiuga makinyanĩire itua rĩrĩ thutha wa gĩikaro kia ajumbe a kiama gĩkĩ kũmũhĩtũkia ta gũkorwo arĩ na mweke mwega wa gũkaiũkia ũhotani gĩthurano-ini. DP ni tuonete na tugeka uchunguzi wa kutosha wa kuigana tukona ati mundu uria ungitongoria Mount Kenya region na Kenya haria othe aroma tiungi ni Justin Muturi. Ndumetwo ni andu ethi akuma kaunti ciothe 10 cia Mount Kenya region makanjira uria marorete makona no ahote gutongoria bururi wega ni Justin Binden Muturi. Nakuo kaunti-ini ya Murang'a Seneta Irungu Kang'ata ni ateteire ritana ria munini wa mutongoria wa bururi William Ruto kuri ene ciama cia kiuteti na iria irenda gukanyitanira na UDA akimenda maibunje mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Kang'ata akiuga kioneki kiao ti gucokia bururi hindi ya wathani wa kiama kimwe ende matanyite kuba kiama kimwe gia kibũrũri. Kuma multi-party into single party ni ukwenda cenjia katiba, koguo gutire muthenya ono mwe tugite ntoda gucenjia katiba na gutire mundu arauga ni twanina kana kuhotomia democracy. Kenya gutura a multi-party democracy no gutikuga ithu andu a UDA tutikwendia kiama gitu. Ithu tutandu wa Mount Kenya tunyitireire William Ruto. Andu gucokanira ni wega, gutire mundu magiritie. Andu kuga ni matuika kingpin no wega, no kingpin witu ni William Ruto na kiama kia UDA. Ngiribotera Kameme TV Jitagwo Mora wa Gunya. Tobe tukinyie cia uteti hau na tucenjie ikinya. Watinda thitimurano gatagati ka maabitha a borithi na aikari itura-ini ria Karagita kuria Naivasha na one thutha wa aikari kururungana magitetia maabitha ruhonge rwa kurangira iria riu magikwirwo kurathana kuraga mutegi umwe wa thamaki thiini wa iria riri ria Naivasha uria urathirwo kiroko kia umuthi. Barabara ya Moi South Lake mwena wa Naivasha umuthi yatinda ari gitumiro kia maabitha a borithi nditimurano-ini hiu making'ethanira na aikari aria marokire kururungana mari na matuko ya maingi.
Maya mothe macũngĩrĩirio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 24 ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Samuel Mwangi gũkĩrĩkana oragirwo nĩ maabithaa a kũrangĩra iria itũũra-inĩ rĩa Karagita. Nyina wa mwanake ũyũ nĩ atarĩirie na kĩeha kĩnene ũrĩa atũngirwo nĩ riboti ya gĩkuũ kĩa mũrũwe ũrĩa nĩ ithe wa mwana ũmwe. Hivyo mimi hata ninaomba tu hawa watu watolewe kwa hii area, sababu wameua watu wengi na wanadhulumu watoto wetu. Juu alikuwa anatafutia watoto wake, si ati alipatikana kwa mtu akiiba. Nimechukua chai pale kwa mzee, nimekuja kuchukua chai pale kwa mzee pale. Kunywa chai mimi kuvuka daraja na mlei hapo. Mimi kasikia risasi imezi kupenduka hivi kwa jamaa manguka hapa. Kuangalia nyuma nikaona boat pale. Nikajua ni serikali. Aikari itũũra-inĩ rĩrĩ maihũrĩtwo nĩ marakara nĩ mamenereirie maabithaa aya makiuga rĩu nĩ marakĩrũka mĩhaka. Hiyo kazi mzuri, wanafanya kazi mbaya ya kuangamiza watoto, kuua watoto bure bila kitu wanafanya. Kama ni hatia mtu anafaa kupelekwa kotini. Kwani Kenya ina sheria? Mtoto anaenda anaua bila sababu. Wamefanya mbaya. Hiyo kitu imetumisha sana. Tuko na uchungu sana kama mama nikijua huyo mtoto mama yake hako na ako hai na sasa amekufa kwa sababu ya samaki moja tu ifanye mtu akufe. Ona gũtuĩka kumana na ũnyihu wa mawĩra, andũ aingĩ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ makoretwo makĩagarara watho ũkoniĩ ũtegi. Aikari aya nĩ makũmithĩtie njũragano ĩno makiuga gĩkĩ ti kĩo kĩhonia. Mimi ninauliza, samaki nani alileta? Si ni Mungu? Nani huwa anadunga shindano? Si ni Mungu? Sasa mimi nauliza, wakipata wavuvi na makosa wawapeleke polisi, lakini si kushuti kama huyu mwenye tuko naye hapa amelala. Hiyo ni kitu mbaya sana. Hii kushuti utaua kwa ngapi? Si wameua leo, kesho mtao mwingine, kesho kutwa mwingine. Hiyo ndio solution ya hii maji. Watafute vizuri, wakae na vijana hapa vizuri, wachue ni nini kitafanyika. Akiaria na ithuĩ na njĩra ya thimũ, kamishna wa sub-county ya Naivasha Mũtu wa Kisilu augĩte maabithaa kuma wabici ya DCI mwena wa Naivasha nĩ mapĩkĩte ũthuthuria kũmenya ũma wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ. Indo cia mũigana ũtoĩkaine nĩ ithũkangirio arĩ hamwe na baadhi ya kambuni ĩmwe ĩrĩa mundirio mwaki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩyo gũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda gaitũ ka mbere ga gũikĩria, twambe tũguthũke kũrĩa thoko-inĩ, tũthũkũme tũcokererie ihinda rĩtarĩ kũnene ũkĩnyandĩkagĩra njĩra-inĩ citũ ciothe cia kwaranĩria. Watinda kũ na hwainĩ waku ũhana atĩa? A fragrance that lasts all day. Happy birthday. Downy perfume is an all-day fragrance for my clothes. Other women touch up often, but Downy perfume stays on my clothes longer than expensive perfume. So I can stay fresh for all the moments that matter. Happy birthday. Downy Perfume Collection. Try it for 15 shillings. Kwa majina ni Wycliffe Gavole, nafanya kazi shuleni nikiwa mpishi. Nimefurahi kwa kufika hapa kwa tatua tatu ambapo niliwin trip ya kwenda Dubai. Mimi na familia yangu wote tumefurahia, tutasafiri kwenda Dubai. Cheza sasa, nenda kwa M-Pesa Baby, weka 150 chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1000. Tatua na 100. Tatua namba tatu ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ela kampuni ya Gichimu Housing Development Limited. Tuwe kodo gwetagwo Makongo. Tona gutwara emwe ngomo nginya kuria kirima mbogo. Yes, na haria tauma haria handu hetagwo Makongeni tuoka hana ndeka 20. Uguo ni handu hakuhi muno. Ino ni barere nyithanĩtie Garissa Road na Kangundo Road. Na ni ho mugunda witu ri. Yes, burere ndakinya ngure ndoka very fast. Ndahetoka town karetwo Ndonyo Sabuku.
na gaikaretwo chereri ndakinya guku. Na kiumia giki ni turatwara andu kuona mburoti ici cia phase 4 iria ni guthira cirathira na turakohe na ofa ya ciringi 280 wihike stanathira tuhurire thimu na no tucere ofici-ini citu Thika ni Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Githuraia 44 iguru ya Lexo petrol station. Greenland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Lotto has gone crazy na Jumbo Jackpot. Unaweza jishindia hadi shilingi milioni 100 wiki hii. Chagua namba zako 6 za bahati upate nafasi ya kujishindia hadi mara 1,100 ya pesa zako. Changamka, cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000 kwa paybill number 77700, account name KTV, au cheza kupitia mylottokenya.co.ke. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ehihi no ende mwana waku ogere oge mathomo-ini ma mathabu. Apply this water to 2 villages. Village A and of course Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to Village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagera ithue o muthenya wa Jumamothi cienda thaa 3 cia rucini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Tuma thoko ni twacokereria na ni mutamburuko wa mohoro rathie na mbere guku gwa television ya Kameme TV hangikorwo ni hingo ranyitanira na ithue na uratwandikira kuhitukira Facebook ya Kameme TV Kenya ya Gichimu Joseph na Twitter no undu umwe tugikorwo tukiaraniria hwaini wa umuthi. Tugithii na mbere twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Naikuru kuria ndagitari James Mureithi Gakara wa ukuru wa miaka 54 na uria urerikana kuraga ciana ciake igiri cia ukuru wa miaka 3 na miaka 5 muthenya wa kiumia kihituku riu ni akuirire thibitari-ini munene wa Nakuru PGH. Mureithi akoretwo akiamukira urigitani thibitari-ini uyu wa ndini ya arwaru aria mari hatikaine nene na one kuma muthe wa kiumia one thutha wake kugeria kwiruta muoyo. Wa ng'ombe wa Maina koragwo kuria kaunti-ini ya Naikuru na ni kuhaririirie ripoti ino. Mathaini mathaa 2:30 cia kiroko nirio andu a family mamukirire ndumiriri cia giko kia ndagitari James Mureithi Gakara uria kuma riria ahithukirio gwake ate kuigwa muthe wa kiumia koretwo kiamukira urigitani wadi-ini ya arwaru aria mari hatikaine ya ICU thibitari-ini munene wa Naikuru. Ona gutuika kuringana na maafitha borithi ndagitari Gakara arere hingũrirwo thitango cia njũragano na mageria ma kũiyũraga wona acokirio ũgima wa mwĩrĩ. Ripoti cia gĩkuũ gĩake imakorire na kimako. Na mimi najua yeye ni mpenda familia yake sana, anapenda mke wake na anapenda watoto wake sana. So jambo kuu ambalo liliweza kutenda yeye kufanya ama huenda kama ni yeye alifanya jambo kama hili hatujaelewa. Kuona marari na mwihoko wa ati ni gucokerio ũgima wake wa mwĩrĩ na akorwo agĩtarĩria kũna kĩrĩa gĩathire na mbere. Rĩu makiuga nginyagia ũmũthĩ matirĩ maretikia we niwe watabanirie gĩko gĩkĩ. Winnie herself, her prayer was that her husband gets better so that she can know what really happened. Because even in that day, they were just chatting, they were just normal. Mwiri wa Gakara uguthie na mbere na guikara nyumba-ini ya kuiga miri thibitari-ini munene wa Naikuru wetereire postmortem. Authority imeweza kutuelezea kwamba atafanywa postmortem hapa kwanza ambao ni kesho kwa sababu mwenye angefanya meako Kericho kwa wakati huu. Kwa hivyo asubuhi anaweza kufanywa postmortem alafu kutoka hapo ndio tutaamua kama tutamjumuisha akae pamoja na watoto. Mathiko ma ciana ciake Dylan Gakara wa ukuru wa miaka 5 na Hairi Karauna wa ukuru wa miaka 3 maratanyitwo gugatabanio muthi wa gatano kiumia-ini giki. Hĩndĩ rĩu mĩhang'o ĩyo nĩ gũtĩrio kumana na gĩkuũ gĩa ithe wao.
Kwa leo mwili uweze kufanya postmortem, itafanywa kesho. Kwa hivyo kulingana na masaa ambayo itafanywa na kulingana vile tutakaa kama familia tuweze kusikizana, ndio tutang'amua kwamba kama tutasongeza date ya mazishi ili waweze kufanya pamoja. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, ritwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Foti yake hamuno kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru, ikuũ cia ciana 2 na rĩu ithe wao. Makaria ma mbeũ njĩthĩ 30,000 rĩu nĩ makuĩte kana kũra maitho gwa kahinda ka mĩaka 6 mĩhĩtũku, na ũũ nĩ kumana na ũnyui wa njohi iria njĩkĩrĩre mũkana ona kana kũhũthĩra mĩthemba ĩngĩ ya ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto ĩno yumĩrĩtie hingo ya kũrugũrio gwa kambĩini ya kũhũrana na njohi citarĩ njĩtĩkĩrie ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia, na ĩrĩa rugũrĩtio nĩ Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Bateru wa Mwangi nĩ akũrũmanagĩrĩra na riboti ĩno. Kambĩini ya kũhũrana na njohi njũragani ũndũ ũmwe na mĩthemba ĩtiganĩte ya ndawa cia kũrebia rĩu nĩ hũrĩtwo cabi, thirikari ĩkĩheana thikũ 30 cia kũhiũka tuco tuothe ĩkĩhĩtana na mũndũ o wothe ũngĩkorwo na itanya rĩa kũnyarira Kenya na ndawa ici. Kuma makonia na mĩthogoto ya bangi, mĩtũngi ya njohi ya chang'aa na kangara, gatagatĩ-inĩ ka ndawa ingĩ cia kũrebia ũndũ ũmwe na ciothi cia kamarĩ, atongoria thirikari matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico manyita itemi harĩ ũthũrimi wa indo ici wa kamũira ithũkangĩtio. That's what illicit alcohol, that is what abuse of drugs was doing to our young people. And if we couldn't call that a tragedy, then I don't know what a tragedy would. Agĩthũrima njohi na ndawa ici cia kũrebia iria ikumĩte hakuhĩ kaunti ciothe, Kĩbico nĩ ugĩte mbeũ njĩthĩ makĩria ya 30,000 nĩ makuĩte kana makorwo nĩ ũhoti wa kuona kumana na ũhũthĩri wa njohi njũragani ihinda-inĩ rĩa mĩaka 6 mĩhĩtũku. Poverty is not equal to alcohol. We have poverty in Mali, we have poverty in Northeastern, we have poverty in many places in this country. We have poverty in Lamu. Is it only poverty in Mount Kenya region that is equal to alcohol? So as we go here, multi-agency team, iyo karuga tusisikie. Ningĩ Kĩbico nĩ anĩrĩire mũngũrũrio mũrũrũ wa thikũ 30 kaunti-inĩ ciothe rĩo gũtongorio nĩ ma-county commissioner kaunti-inĩ ici, na itanya rĩa kumbuthũra arĩa othe mendagia thumu ũyũ kũrĩ mũingĩ. Mweno egũthiĩ bũrũri mũgima ti atĩ roko Mount Kenya nĩguo tuone ũhũthĩri wa njohi cia ibango na bangi na madawa ma kũrebia nĩ waikũrũka hanini. Ningĩ Kĩbico nĩ akũrĩirie maitho rũgamĩrĩri wa kaunti gũkũ akĩmokĩrĩra nĩ ũheani wa license hatarĩ kĩharĩro cia mawĩra ma kwendia njohi na njĩra nene, akiuga rĩu namba ya irabu nĩ ĩbatiĩ kũgerekwo kerĩ. Don't deal with the drunkard. Wacha mlevi aende nyumbani asubuhi atakuwa sawa. But the guy who is brewing, we are going to be ruthless with you. These 3 months mujipange. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana wa kaunti ya Kiambu Ndagĩtarĩ Joyce Ngugi nĩ agwetete ũnyui wa njohi ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ta gĩtũmi kĩmwe kĩa wongerereku wao kĩa harĩ bamĩrĩ imwe kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Thika Wainaina wa Jango. But parents have gone even to alcohol to an extent of neglecting their children, so that we take children there to the homes because the parents are not there to take care of them. Nekehage na audit ya kurora kana go supervise wira uria urarutwo ni thigari kana ni multi agency na kumenya kana riri wira uyu ri ni uratuhe maumithio maria magĩrĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bateru wa Mwangi hau na riboti ĩgiĩ ndawa cia kũrebia na njohi na mũno makĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya. Twĩrore na njĩra nene nĩ ũndũ wa mũtugo ũyũ ũrambatĩra na gĩkĩro kĩngĩ kĩa igũrũ mũno. Makaria ma aikari 1,200 mwena wa Majengo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na arĩa maikaraga nyũmba-inĩ cia rũhonge rwa nyũmba rwa National Housing Corporation rĩu maraikara na wagagu, na ũũ nĩ thutha wa rũhonge rũrũ kũruta notithi ya kũmahamũrithia. Notithi ĩyo rĩu ĩheanĩtwo nĩ ũndũ wa andũ aya kũremwo kũrĩha ciringi 13,000 oro mweri kwa makĩria ma mĩaka 15. No aikari aya nao makerwo makĩrĩ makauga atĩ matikuma gũkũ tondũ matirĩ na ũhoti ona hanini. Gĩtawa wa Wanjikũ auma mwena ũcio. Rũhonge rwa ũramati wa nyũmba cia thirikari nĩ rũrutĩire notithi ya thikũ 7 aikari a Majengo High Rise gũkũ Nairobi mathame kwaga ũguo mahamũrithio kĩa hinya.
thikũ mũgwanja cia notithia ĩno cikarĩkĩrĩra mũthĩ wa juma kiumia gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari makĩria ya 1,200 na wagagu wa kũrutũrũrwo na gũte indo ciao. Sisi maskini hatujiwezi. Hiyo pesa wametulipisha ni pesa mingi sana, ambapo unatafuta hata pesa ya kukula unakosa. Saa ingine mtu anakula ugali na sturungi, na ni wengi sana wamekufa kwa sababu ya stress ya hizi nyumba mama zetu. Muikarĩri gĩtĩ wa aikari aya Saumu Said oigĩte marutũrũrirwo nyũmba cia ndoro iria marĩhaga ciringi 500 na gũthingatwo maigĩre nyũmba cia ngorofa iria thirikari yakĩte cia mũbango wa slum upgrading. Tukataka kujua rent itakuwa ngapi, tukaambiwa since phase 1 analipa 1700, hii zikijengwa tutakuwa tunalipa twice which will be 34. So tukakubali vizuri sana, nyumba zikajengwa. 205 tukaitiwa allotment letters, tukaenda national housing. Tulipoziangalia tukato zimeandikwa 13. Slums upgrading, low cost housing. Seriously, umetoa mtu ina mad house to 13k. Hiyo inaingia kwa akili. Ngucanio ya nyũmba ici ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere magoti-inĩ matiganĩte kuma mwaka wa 2005 rĩrĩa aikari aya maingĩrire, no amwe makĩremwo nĩ kũrĩha na rĩu magũmĩirwo nĩ thirĩ wa makĩria ma ciringi milioni 3 kũrĩ rũhonge rwa nyũmba rwa NHC. Naambia Uhuru mimi atuangalia watu wa majengo, kwa sababu sisi tunatolewa bei ya shilingi 300, tunaletwa koti tulipe 13,000. Sasa kama mimi ndatoa wapi na sina kazi? Notithi ĩno ya rũhonge rwa nyũmba yumanĩte na thirĩ wa aikari aya kwambatĩra makĩria ma milioni 60. Aikari rĩu magĩikia ikaya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũmateithĩrĩria. Kwa hivyo sisi tungeomba tu hizi nyumba tushukishwe bei, kwa maana zile phase 1 ni 2,000. Tunaomba Raila asimame na sisi na Uhuru asimame na sisi. Hatuna vile tunaweza kukimbia, ni wao tunawakimbilia watusaidie. Waki wa nyũmba ici nĩ mũbango wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2004 nĩ thirikari wa kũnina icagi cia gĩkĩro gĩa thĩ kana slums mataũni-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ, ũkĩrongoreria kũguna aikari makĩria ma milioni 5. Si tunani maendeleo, tunatolewa kwa slums. Sasa majority wameuzwa wakadu kwa slums, wengine wamekodishwa wamedu kwa slums. Kwa hivyo hizi nyumba hatujivuni kuishi, tunajutia. Hatujivuni, hatuna raha. Thirikari ĩgĩte keheri-inĩ mũigana wa ciringi bilioni 800 cia gũteithĩrĩria waki wa nyũmba, kũgacĩrithia maĩ, ũtheru ũndũ ũmwe na barabara, no ũteti na aikari kwaga kũrĩha gwakorwo gũgĩtebebia tabarĩra ĩno ya gũtigĩrĩra Akenya mena handũ hatheru ha gũikara. Huku ndio home. So tunawaambia hivi, can't pay, won't pay. Na wakitulazimisha wakileta tumia force, tunakujenga pale walituvunjia tunajenga hapo slums zingine, na akakijua wale watauzia hizi nyumba watakaa na amani. Kosi ni zetu tu. Haki yetu. Gerifotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wajiko. Aya, riboti ya Getau wa Wajiko kuma Majengo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tucokie kahinda kangĩ ga gũikĩrio ro hanini nigetha tucokererie ihinda rĩtarĩ kũnene. No ũranyandĩkĩra gĩcokereria nĩ ngũthoma 2 kana 3 cia ndũmĩrĩri ciaku iria ũrandũmĩra wĩ handũ hothe bũrũri wa Kenya. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano, twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, na cio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wĩyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Thimũ nĩ 0706 212103. Peters Kenya, shule ya Wakenya. Zayo ngoro-inĩ zayo. Oh yes, rita rĩrĩa ndĩroigire ngwĩhumba cia thayũ nĩ maũndũ kwagĩra na kũhũtha thutha wa kũmwĩtĩra Juja phase 1 nginyagia phase 12 na mũkanina, rĩu haha nũgamĩte tũrĩ phase 13. Mũgũnda ũyũ wĩ Juja farm na nĩ mũrakĩona nĩ kũirige, namo maĩ buroti-inĩ ici-rĩ nĩ bo thitima-rĩ ĩno nĩ ibasi-rĩ ti gwetherera kĩrĩ waya, naguo thogora-rĩ
tutinangetie kinyagia 485,000 only. Buloti ici cia guko Juja tucerere Roiro Greek Towers first floor kana tuhurire thimo namba 0748 705 405. Top Care ni mucio waku mwihokeku wa oigithia. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's there to beat it. Mtamba, umeiba gari? Kani. Ini 100 million. Lotto has gone crazy na Jumbo Jackpot. Unaweza jishindia hadi shilingi milioni 100 wiki hii. Habari ndiyo hiyo, shilingi milioni 100. Tuma kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1000 kwa paybill number 77700, account name KTV, au cheza kupitia mylottokenya.co.ke. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa Abiru Chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Tathiete na mbere wega muno ni muthenya wa gatatu wa kiumia giki na no turathie na mbere na kuinekereria mweri wa kenda mwaka uyu ni uthirire. Aya tugithie na mbere ni ngatho muno Ngura wa Thika, Sami wa Karura ka Munyaka, Githua Koine wa Kamasharia na Dr. Huko ndo mwena Kamunya ga Kuria Kasuku mwena wa Nyandarua muri thiini wa mutambo wa Kameme TV. Ina mbere na kunyandikira majira mohoro ni mega. Tuthie na mbere. Aikari a Embu riu meguthie na mbere na kugumirwo ni thina munene wa mai riu ona thengia wa icigo imwe thiini wa kaunti ino gukorwo cigomeirwo ni ng'aragu nene. O ni thutha wa aruti wira kambuni ya mai ya Ewasco kugoma na kurenga mai makiria muno makiuga ati ni undu wa gutharario kwa mihango yao muthenya ni directors a board ya kambuni ino kuhitukira muikariri wa kiama kia aruti wira thiini wa thirikari cia kaunti Obed Owathi. Aruti wira aya maugite ati kana aruti wira aya makoretwo matekuiguithaniria rondo mwe na bodi ino ya Ewasco. Watauri aruti wira kambuni ya utambio wa mai meranirite kimya kithiru ni magukorwo makirugamia utungata wa mai gwikaria tauni ya Embu na matura mari marigicirite tauni eno umuthi ni matwikire agukinyaniria mukana ucio. Kulingana na mwandiki wa aruti wira kambuni ya mai ya Ewasco Mbedi Mwathi ni mavinga mai na mautungata monthe mari mavecenagwo ni kambuni eno nginya kavinda rekare mari mbondi ya urugamiriri wa kambuni eno igetikira kuigwa mateta mao.
Kama mbaya? From today, no water. Sewage yote Embu water? From today, no? That is what we've said. We will not let the board manipulate the management of Embu water. Mwathi ni uthiete na mbere na kuga ruti wira kambuni ino marekana na guoya ya kuvuta wira kurumirira kurugamwo kwa vitha munene wa kambuni ino ukwa kiuga te makoro magitekera mbundi cia kambuni cia mai bururiri kuthie na mbere na kwagarara mikana na mawatho maria mabesa ni turi ruvongera okoro matoruti wira wa kambuni cia mai bururiri rwa Wasrep. Today, in solidarity with Embu Water, we have Muranga Water, Kirinyaga Water, Othaya Mukoraine. Actually, most of the water companies in this region are here with us. Wogwa ruti wiraya ni maravoya gukoro makivoa kanya agusangira cira-ini uria wombikirwe igoti rinene ria Embu mwekari umwe wa kaunti ino. Thina wa cira ucio, governor, minister wa mai na mwandiki wa kaunti ni mararotwo ni undu wa kuthura amemba mbodi ya Wasco matakinyanirie itikiro cia mathomo. This is the only time that Embu Water and Sanitation Company has a board that is purely and completely professional. Angikorwa tio korona wigusana wa nevenya gatagatire kambuni ya ruti wira ya kambuni ya Wasco mwingi wa Embu ni gukoro Kenya mareka na wagi wa mai wakavinda gataramenyekana. If the MD hajarudi kazi hiyo barua tunasikia wameandika. If they won't withdraw that letter, hakuna maji Embu. Dennis Fundi, Kameme TV ne kaunti ya Embu. Kima kaunti ya Embu tuthie kuria Kandara na thutha wa ceceni ino ya Kameme TV kumemerekia rugano rwa Steven Disho kuma Kandara kaunti-ini ya Murang'a na uria ukoretwo akiruta wira wa cibarua cia kurimia aikarire thi kuona ni arengetwo kuguru gwake kumwe riu ni agite na mwihoko na one thutha wa kiama kia andu aria makoragwo na mawathe guku bururi-ini APDK kwiyumiria na kwambiriria mubango uria ugukorwo ukihotithia we guthondekerwo kuguru. Disho ndanakorwo akihitha gikeno giake thutha kuona we egukuite kiratu gia kuguru kuria arengetwo no akirwo ni egukorwo agieterera gwa kahinda taga ciumia igiri nigetha akorwo agithondekerwo kuguru kweru. Uyu ni Stephen Disho wa ukuru wa miaka 46 na uria riu uri na gikeno ni kuona uteithio uria arabataraga thutha wa sesheni ya Kameme TV kumemerekia rugano rwake. Disho ugite riu muturire wake ni ukugia na uthio mweru kuona mawira maingi ta cibarua cia kurima kuruga ona kana kwihurira nguo no arutire mawira maya ikarite thi na hari kuri mawira wake ukarituhariria kwaura kuma ndarwara ndaikarite miaka yani 26 na umuthi thutha wa gwikinya wabici-ini cia APDK amukirwo ni ndagitari na atwarwo mutaratara-ini wa ithimi itiganite niguo kuguru gwake kwambiriria guthondekwo. Kuna kuassess after kuassess ndio tujue ni mguu gani utahitaji alafu pia material yenye itatumika. Murugamiriri wa kiama giki guku Nairobi Christine Muteti augite ino ni thabari mambiriria na Disho na ni megutigirira ni ateithika na rugamia ringi kuona na makoretwo magiteithia andu aingi kugerera uteithio uria monaga kuma kuri andu kiumbe ona kana honge ingi itiganite. After 2 weeks ndio atakuja, atarudi akuje. Hiyo mguu tutakuwa tume-fabricate ama tumeitengeneza. After amekuja after 2 weeks ataweza kufanywa kitu tunaitanga trial fitting. Nake murugamiriri wa bodi ya kiama giki Mohamed Khan augite kumana nake gukorwo ari na mwana ukoretwo na murimu wa cerebral palsy kwa ihinda ria miaka 35 undu uyu ni utumite atambure ati wathe ti kwiramo na nikio ngoro yake ikoragwo ihothete hari guteithia andu. Having lived with people with disability, I know the pain of parents going through this psychological warfare when they have a challenged child. And it's not an easy thing. George Njoroge ni atariirie uria we ateciragia ati kugerera mbica iria mahurite Disho na guikia nenda-ini ni cigakorwo na umithio munene ta uria monete umuthi kuria ningi acokeirie ngatho aikaria mwena wa Kandara. Tugukite na kiratu to tuma na witikio munene muno ati ni akuinuka na maguru meri. Mwena-ini wake Disho ni acokeirie gikundi giki kia APDK ngatho hamwe na andu aria makoretwo makimutumira mbeca riu akiuga ni agucokereria muturire wake wa hau kabere na makiria kwirutira mawira make. Ngacokia ngatho muno ona kwena andu makoretwo makindumira kindu no ndi mukenu muno.
na kuonania andũ aingĩ mokaga magũmĩirwo nĩ mawathe matiganĩte. Gĩkundi gĩkĩ kĩa APDK gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio kũrĩ andũ aingĩ, na ũguo nao magathiĩ na mbere kũria andũ a wendi mwega kũnyitanagĩra nao kuonania andũ aingĩ magũmĩirwo nĩ mawathe matiganĩte, na ũguo ti kuga nĩ mũico wa mĩtũrĩre yao. We depend on a lot on partners who are willing to support needy persons with disability and even well-wishers. They're not disabled, they're able differently. They're very able differently. Gũkũ andũ nĩ mokaga kũmatha motungata mangĩ maumanĩte na mawathe. Thutha wa Ndicũ gũkorwo agĩkaĩra andũ a wendi mwega kũmũteithia nĩguo agĩe na kũgũrũ na ahote gwĩtwara na magũrũ make rĩngĩ, rĩu arĩ na mwĩhoko kuona mũtũrĩre wake nĩ ũgũkorwo ũgĩcokereria ta hau kabere. Ngĩribotera Kameme TV kuma Westlands, kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Maũndũ maũndũ mamwe ma marĩa mangenagia mũno ndĩ wĩra-inĩ ũyũ twarehe riboti haha, mũndũ agateithĩka mũtũrĩre wake ũgacenjia, koguo macio nĩ maũndũ mamwe mangenagia mũno. Thaa ici ũguo ndĩrenda tũikĩrie oro rĩngĩ tũgĩcokereria rĩu we mwendi wa mathako tũgũkorwo tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa iharo citũ.